Gachagua inuke wetekera tuhorere tuikarene na tusaidie fomu citu na mundu ahure mbica yake fomu nigetha kungigatuika hena fomu ingĩ ciratwarirwo wĩna evidence ya fomu ĩrĩa wacaina no twatinde tũkĩaria haha na tũtinacaina kĩrĩa gĩtũmire gũcaina tũkorwo tũrutire wĩra wa bure kaba ũngĩikarire mũciĩ. Haya wapendwa, karekai tũthikĩre tondũ andũ nĩmakĩambatirie maũndũ mũno ona twatinda tũkĩnegena ona twatinda tũkĩaria na twage gũcaina fomu ĩno tũtinateithia Rigathĩ wa Gachagua. Koguo we wĩ gũkũ ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtacainĩte fomu ĩno na nĩ ũcaine kuga atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ atiga Rigathĩ wa Gachagua na ndarĩ kũndũ arathiĩ. Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ kũndũ arathiĩ. Koguo oya woe fomu na ũcaine nĩgetha ũkorwo nĩwateithia Rigathĩ wa Gachagua. God is good and all the time. Andũ a nyũmba rekei tũtirahũrwo nĩguo tũkehũra, rekei tũcokanĩrĩre tũikare thĩ tũtarĩrio tũnyite fomu ici tũmenye twacaina rĩ fomu ici igũthiagĩra no gũkuura na ĩkũmenyeka atĩ gĩcainio kũraihu.